of Equity Group have grown by 29%, moving from 1 trillion shillings to 1.3 trillion shillings in a span of a year. 300 billion shillings balance sheet growth. Nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity James Mwangi akĩanĩrĩra mathabu ma bengi ĩno ĩrĩa thĩinĩ wa mwaka ũmwe gacĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kuma kũrĩ baida ya bilioni 20 mwaka mũthiru na mwaka-inĩ ũyũ makĩrĩkĩria na bilioni 40.1. Twarora mwaka ũcio bengi nĩ ĩrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 25 na ũtonga wothe wa bengi nĩyo twĩtaga ũrakinya tirilioni 1 na bilioni 305 na tũratuĩka bengi ĩrĩa nene mũno Kenya bati gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya gatagatĩ na irathĩro. Kũrĩ ũguo mwaka wa 2021 ũkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko kĩhĩri nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie moritũ maingĩ, no na kũrĩ ũguo Mwangi akauga nĩ marũgamĩte na mũingĩ makĩrutĩra na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 58. Rĩrĩa kĩng'ũki kĩa COVID gĩokire twarĩ na ihinda inene mũno tukĩyũria kana no tũhote gũthiĩ kahora nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ, no warora ũngĩikia maitho na thutha Equity yakũra mũno hĩndĩ ya kĩng'ũki tondũ andũ aitũ maugire matigwĩtigĩra gĩkuũ tondũ mangĩtigĩra gĩkuũ nĩ andũ aitũ magũtuĩka gũthĩnĩka. Nĩ twahotire kũũria rũhonge rwitũ rwa Equity Afya rwĩna mandagĩtarĩ 58 matũteithĩrĩrie gũthomithia andũ aitũ na marutire wĩra mũnene mũno. Mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ tũronire tũtinagĩa thĩna wona wa gĩkuũ. Nĩguo gũkinyanĩria muoroto wao bengi ya Equity ĩrikĩte mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na gũtigĩrĩra atĩ andũ matinahutia mbeca na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo kũnyihia ũgwati wa kwĩgwatania COVID-19, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bengi ĩno gũkũra ona thengia wa ũgwati wa COVID-19. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tuonete na tũtiamenyaga rĩrĩa mũrimũ ũcio ũngĩthiĩ, nĩ twa-investire mũno thĩinĩ wa mĩtambo na no nyende gũcokia ngatho tondũ andũ aitũ nĩ metĩkĩrire gũthiĩ online magĩthiĩ easy banking product na rĩu gĩcunjĩ kĩa 98 cia andũ arĩa maroka bengi mĩtambo-inĩ matirathiĩ branches. Rĩu no gĩcunjĩ kĩa 2 andũ marathiĩ ATM-inĩ na magathiĩ branch. No tũũrie andũ aitũ tũthiĩ na mbere tondũ ĩramini banki nĩ ya mathaa 24 o rĩrĩa wathitũka nĩ tuonete mũno rũni iria nyingĩ rĩu irakombwo kuma thaa 11 nginya thinacara. Basically, your real bank account becomes also your digital wallet, and you can move that money either to a telco wallet, you can move that money to a shop wallet. You never really need to carry cash, and this has made a massive difference, and as a consequence, because of Lipa and Equity, it has given us a pool of fund for us to credit score. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ nao magunĩkĩte na mũtaratara wa Young African Work kũrĩa maraheo ngombo cia kwambĩrĩria mawĩra nĩguo kwĩrũgamĩrĩra, gũkũ arutwo makĩria ma 20,000 makĩgunĩka na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi rungu rwa mũbango wa Wings to Fly. World Bank nĩ yatũheire scholarship 18,000 na mwaka wa 2020 tukiongerera scholarship iria twaheanaga igĩkinya mwaka ũcio scholarship mwaka ũcio ũrathirire wa 2021 naguo nĩ twaheanire scholarship 11,000. Rĩu tarĩu tũraria twĩna ciana 22,000 wa secondary rũhonge-inĩ rwa Wings to Fly. Rĩrĩ gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ga kambuni cia andũ kĩũmbe na thirikari, Mwangi akauga mahotete gwĩthema na mbara ĩno nĩ kũrĩha magoti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, oho makĩrũmĩrĩra watho wa bũrũri kana yakĩtwo mũthingi-inĩ wa watho, kũrũmĩrĩra watho, na nĩ tũkenaga mũno atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twathiĩ kũũria favor, twendaga ithuĩ gwĩka maũndũ na watho. Tuga tũtionaga nditi, kuona tũtiĩriragĩria, no tũkauga
nĩ ũndũ wa rũciũ tũtuĩke andũ a kũhũthĩra watho ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo kuona nditi cioka tũhũthagĩra watho, no kuona nditi icio nĩ ciathiĩ ũĩ wega atĩ ndũrakĩra mĩhaka, nĩ ũrathiĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo ũkũhota kuona toro wakoma, tondũ ndũrĩ na ũndũ ũragũthumbũra, ndũrĩ ngũkũ ya mũndũ ũrĩ ware, na kuoguo ndũkuona ngũkũ ĩkĩrĩrwo. Rĩu ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo mwaka-inĩ ũyũ nĩ gũkũria bengi ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, mũno arĩ kwandandũra bengi ĩno bũrũri-inĩ wa DRC, kũrĩa bengi ĩno ĩhingũrĩtwo ica ikuhĩ. Twĩna mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ bengi ya Equity DRC nĩ gũkorwo ĩrĩ bengi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa DRC, na ndĩna gĩkeno ngĩtangatha atĩ ahũri a biacara 26 mahotete gũcoka mweri wa Januari na February DRC, na magoka na tũmweke twa kũhũra biacara na kũiga investment DRC. Andũ-inĩ ha Wega TV kuma Nairobi, rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji.